Tugacokia ngatho niwe gukorwo nyitanire na ithuĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni wendete ya Kameme TV niguo tukumenyithie maria makihanikite thĩinĩ wa icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Tugakihoka muthenya waku ni muhoreru. Itikira ngunyite ogeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, turateithania na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ mĩaraho ĩno, arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani kaunti-inĩ ya Embu ni meranĩire kunyita mbaru mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA bũrũri-inĩ Enos Njerũ gũtungata itĩna rĩngĩ rĩa mĩaka 3. Arũgamĩrĩri maugĩte ũtongoria wa Njerũ ni wĩkũranĩire magĩtara mogarũrũku kĩhĩri marĩa mahanĩkĩte hĩndĩ ya ũtongoria wake. Jau Biriri a ithĩi cia macani kaunti-inĩ ya Embu maugĩte marenda Enos Njerũ gũthiĩ na mbere gũtungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA bũrũri-inĩ. Gũvĩtũkĩra maũndũ marĩa mothe orete na kumbere aretera arĩmi twĩna imani nake na mbuge twĩconi ĩno yetu acarũkũrire twĩ behind ke kinire nĩ gũkorwo nginya ta icio mbeca iria ciaũrĩte cia Chase Bank na ndũĩ nĩ ũvotete gũtũcokeria gũkũ factory, na nĩkĩo tũraria twĩna confidence vamwe nake atĩ bonus ya mwaka ũyũ gũkora imbega. Arũgamĩrĩri aya maugĩte maũndũ nĩ macenjetie makĩgweta atĩ bonathi ya o mweri ya macani yongererekete kuma ciringi 16 nginyagia ciringi 25. Twĩta director arũkũrire tũtina nganja nake nũndũ nĩwonanĩtie leadership. Wa mbere mbia cia mweri nĩkĩo wa initiatire na gĩtwĩra nĩ tũkuongerera na gĩtwĩra nĩ possible, na ũndũ ũcio nĩ ũravotekekire kuma kwĩ ciringi 16 na mĩaka 3 twakinya 25 na wavo 4 no avotire pesa ciarĩvagwa tarĩki 25 andũ akũria maya vingĩrĩru manjani no kũvĩtũkĩra leadership yake ũmũthĩ ũyũ itivĩtũkagia tarĩki 5 tukiarĩrĩria thaa ino manjani marũkũrire maratũrendia manjani ma mweri wa 6 rĩu, koguo nĩ kuonania Enos Njerũ nĩ ũvotete gũcaria thoko na manjani ma ithĩi cietu cia Embu magakorwa nĩ marathiĩ na absorption mbega. Ihinda-inĩ rĩu arĩmi nĩ makoretwo makĩamũkĩra bataraitha, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wa macani. Gũtirĩ mwaka mũthiru kũreta bataraitha ya kiro nini iruche yake tondũ kwa andũ mavera magine itina nini ara mataranga gũtirĩ uvewa mfuko wa kilo 50 no nundu wa ũtongoria wake na arathire kũrĩa twarĩrĩria wa mũrĩmi mũnini wa itina magana merĩ kama matatũ mwaka ũyũ nĩabotire gwĩkĩra bataraitha yake ya majani ya kilo 25. Mwena-inĩ wake Njerũ nĩ eranĩire atĩ angĩheo mweke wa gũthiĩ na mbere gũtungata rũhonge-inĩ rũrũ, muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra nĩ acarĩria arĩmi thoko ya kĩmabũrũri nĩguo kũmagacĩrithia kĩmũhuko. Nĩ twamerirĩte ũhoro wa bonus ya ciringi 60 na watu ũrĩa twaragia twĩ kambeni-rĩ ũguo nĩguo tũroretie tũkorwo tũkĩhota kũvingia kĩranĩro gĩtũ, na ũndũ wa wĩngĩ nĩ watũrenda still kuona nĩ tũkũthiĩ na mbere na kuongerera mbeca ũrĩa tũrathiĩ tũkĩrutaga wĩra mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa. A thukuru wa sekondari wa Tulaga mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua ni magunĩkĩte na nyũmba njerũ ya gũkoma kuma kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kwenya Thuku. Ndomu ĩno ĩrongoreirie kũnyihia mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire arutwo a thukuru ũcio, kuona mwaka mũthiru nĩ meriga gũtũngwo nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa wacinire indo ciothe ciao. Aya nĩ arutwo, arutani hamwe na aciari a thukuru wa Tulaga ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩina nyĩmbo cia gĩkeno hĩndĩ ya kwamũkĩra ndomu njerũ ĩrĩa marakĩirwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kwenya Thuku. Arutwo aya arĩa nĩ makĩria ma 1,300 gĩcunjĩ kĩmwe kĩao makoretwo magĩtangĩka kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, kuona nĩ meriga gũtũngwo nĩ mũtino wa mwaki, ĩndĩ rĩu no kũrũhia thutha wa gwakĩrwo nyũmba njerũ ya gũkoma. Nĩ irageragĩra mathĩna matiganĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa kwahĩire, nĩ tondũ imwe irathiaga igakoma mĩciĩ, nĩ iracabaga mũno kũinũka mĩciĩ, na
njuge twina gikeno ni tondu riria ciana ciagera njira itiganite igithi micini cionaga mogwati maingi no riu twina gikeno ni tondu ndomu iyo ikuo ciana citu ni ikuhota gukorwo igiceto cukuru na cigaikara cukuru na ithuĩ ta aciari nĩ tũraigua twĩna gĩkeno kĩnene mũno. Kwenya nĩ agathĩrĩirie thirikari kumana na ikinya rĩayo rĩa kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũrĩa yeranĩire kũnyitĩrĩra mathukuru ma ikĩro ngũrani na njĩra nene. Nĩ ngwenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ support nene mũno matũhete nĩ ũndũ wa kũrekagĩrĩria korwo nĩ bursaries in time. Nĩ tũrahete cukuru ĩno a whole close to 2 million shillings cia bursaries cia ciana ici citũ nigetha to make sure ati ciana citũ nĩ ciikara cukuru mahinda marĩa cibatiĩ gũikara cukuru. College ĩno haha ya KMTC nĩ tũramĩakĩra hostels, nĩ tũramĩreheire equipment ya nursing nigetha ciana citũ iria ciĩ thĩinĩ wa matũũra maya mwana ũrenda gwĩka nursing arĩthomagĩra cukuru ya KMTC ya Kinangofu na akarara thĩinĩ wa cukuru ĩyo. Cukuru ingĩ nayo twĩna harĩa Kinangop Technical Training College nĩ tũramĩakĩra hostels nigetha ciana iria cireka technical courses cigathomagĩra kuu na ikarara kuu. To ũguo wiki this financial year nĩ tũgwaka ICT hubs, ICT centers kũrĩa ciana citũ ciarĩkia form 4 na mũndũ arĩkia gũthoma kothi ĩrĩa athoma no athiage akarutĩra wĩra hau tondũ mawĩra maingĩ rĩu me online. Arutwo, aciari hamwe na arutani magĩtongorio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Joseph Ndei nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno amũrĩ mũhatĩkano wa arutwo nĩ ũgũthira. Nĩ ndomu nene ĩgũtũteithia mũno tondũ tũrarĩ na thĩna mũingĩ tondũ ndomu ĩrĩa anake aitũ marakomaga ĩrarĩ ndomu ya mabati ndĩrarĩ ngoroge wega no rĩu anake aitũ ni magũkorwo na ndomu njega. Tulikuwa tumefinyana sana, there was no space in the dorm. Tena hata mtu hakuwa anapata habo time wakati ameenda kwa dorm. Lakini sasa tumeona wakati tu imefunguliwa at least kutakuwa na space, tutakuwa at least mtu akienda anaenda kupumzika vizuri. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ya ciringi mirioni 254 nĩcio ikũhũthĩka nĩguo gũtambĩria mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thitima mũbango-inĩ ũrĩa ũtanyĩtwo kũguna makĩria ma mĩciĩ 3280 mwena ũyũ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Kagucia augĩte thitima ici nĩ igũkorwo Mũkũrũ-inĩ ũndũ ũrĩa ũkũhotithia nginyanagia kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. Mũingĩ wa Karũndũ na Itĩ-inĩ nĩ matarĩirie ũguni ũrĩa magũkorwo naguo wona thitima ici ciakinya mĩciĩ-inĩ yao. Atumia aitũ nĩ merutĩte mawĩra ma saruni no tũhote kũmaigĩra masaruni ona kana inyuthi tũkĩenjage ciana rĩrĩa cikĩrĩ kuo. Koguo nĩ mawĩra maingĩ nginya welding no tũige thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Koguo thitima ici rĩrĩa cirĩ kuo cina ũteithio mũingĩ mũno. Wa mbere thitima nĩ cikaga kĩndũ ta insecurity waga ũgitĩri tondũ he kwagĩa na nduma ũkora nĩ ũingĩhaga mũno. Okorwo nĩ ũhoro wa ciana gũthoma ni ukona rĩngĩ maya thĩna mũno hĩndĩ ĩrĩa marathoma ũtheri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ũteithĩtie andũ njĩra nene mũno. Mũbango ũyũ ũtanyĩte gwĩkĩrĩra andũ mĩciĩ 3280 thitima no icio nĩ iria tũrenda gwĩkĩra rĩu nginyagia mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ tũratanya mwaka-inĩ ũngĩ ũgũka nginyagia mwaka wa 2027 nĩ tũgũkorwo tũhotete gwĩkĩrĩra mĩciĩ 10,000 thitima nigetha tũkorwo tũtũnganĩtie Mũkũrũ-inĩ ĩrĩa yothe. Na koguo nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gwetha mbeca cia kũruta wĩra ũyũ wa thitima kĩhinyio. Wĩra ũyũ nĩ tũrekĩrĩra andũ thitima arĩa marabatara transformers na ikĩngĩ no kũrĩ ona ĩngĩ special twĩnayo nayo tũramĩta drops only. Ĩyo tũrarora mũndũ atũraga na gĩkĩngĩ no ndarĩ akorwo na thitima. Ũcio wĩra wake no gũka kũmũgũithĩria thitima nigetha akagĩa na thitima na tũkamwĩkĩrĩra mita. Koguo twĩna wĩra ũcio ũgayanĩtio maita matatũ. Na ũhoro wa thitima nĩ tũreciria nĩ ũgũteithia andũ aitũ mũno makĩria tondũ kũrĩa kwĩna ciana irathoma nĩ igũtiga gũcoka gũthoma na tũtawa twa ngwatĩra igathomaga na thitima. Na kũrĩa kwĩna andũ marenda kũruta mawĩra ta magũtinyagĩria ng'ombe thara na mahuti nigetha mahote kũrĩma ũrĩmi ũrĩa tũrĩmaga gũkũ mũno wa iria nĩ mekũhota kũhũthĩra thitima icio gũteithia kũrĩma wega na mahote kuona mbeca.
Ero aria megukorwo makiramata kahua kao ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Gĩthurano gĩkĩ gĩtabanĩtio ciumia 2 thutha wa arĩmi aya kũhamũrithia arũgamĩrĩri arĩa mararĩ ho hau kabere makĩmacukĩra ungumania kĩgĩna kĩa ũrĩmi kana kĩgĩna kĩa arĩmi. Rĩu Joseph Maina ũrĩa ũthurĩtwo ta mũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩa mũtitũ akĩranĩra gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mongererwo mbeca ciao. Ine ciothe cia kahũa iria irĩ rungu rwa thathaitĩ ya Mũtĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi marokire ithurano-inĩ cia gũcagũra arũgamĩrĩri erũ thutha wa kũamũrithia arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho kabere kumana na marĩhi moru ma kahũa. Ithurano-inĩ ici iria ciuma na njĩra ya mũrorongo, arĩmi makĩrũgama thutha wa arĩa marathura makahĩtũka magĩtaragwo na gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa mũtitũ. Joseph Maina wa Aramu athurwo ta mũrũgamĩrĩri mwerũ. Nĩndacokia ngatho arĩmi a mũtitũ nĩ ũndũ wa kũhe kura yanyu nduĩke mũtongoria wanyu, na nĩndacokeria ngatho obici nĩ ũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra na waragania. Kũringana na arĩmi hau kabere maũndũ marathũkĩte makĩria thathaitĩ-inĩ ĩno ya Mũtĩra, makaheo marĩhi ma thĩ ona thengia wa gũkorwo makĩendia kahũa kega magĩkua mbeca ciao irarĩagwo nĩ arũgamĩrĩri arĩa mararĩ ho. Turatanya mwaka ũyũ wa 2024-2025 rate itũ ĩkauma kuma 78 ikinye 120-150, na nĩ twaciwĩtwo nĩ Maina na agatwĩra thoko nĩ njega nĩguo kũrarĩ na broker na atunyani aingĩ mararĩre mbia citũ. Rĩu arĩmi aya maugĩte marĩ na mwĩhoko na arũgamĩrĩri erũ magĩtanya kuongereka kwa marĩhi ma kahũa na mũrĩmi aheo mũgambo kahũa-inĩ gake. Tũtikona ndume ĩrĩa tũrarĩ nayo rĩngĩ, nĩtũkuona mbeca, nĩtũkũgĩa mbeca, nĩikũgĩa mĩhuko itũ, na ithuĩ twarĩma twarehe kahũa nĩ egũthiĩ gũtwethera thoko. Maina wa Aramu akĩranĩra kũgacĩrithia gĩthĩi gĩkĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona kĩhoto kĩao harĩ marĩhi mega ma kahũa. Tũrĩthiagĩra kĩboto, tũrĩthiagĩra ũtheri-inĩ o ta ũrĩa tũrekaga campaign itũ tũkĩetha, tũrethire kura mũthenya, tũtinetha kura ũtukũ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa ũtheri na tũgũkorwo na ũtheri, nĩguo. Minista wa thathaitĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Albert Mũnene Njerũ augĩte ithurano ici nĩ itwarithĩtio na njĩra njega ithĩ-inĩ ciothe na arĩmi makaheo wĩigĩrĩki wa gũcagũra atongoria arĩa marenda. Na riboti ĩrĩa ndĩ nayo as per now nĩ atĩ several factories nĩ mathuranĩte, nĩ twagĩra mũthenya mwega mũno wĩna thayũ mũingĩ mũno, na gũtigĩaga pocket of grievances here and there. No, our officers on the ground na nĩ mabota gũgĩtarĩria arĩmi. No na arĩmi amwe makiuga gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ magathurana na mathandũkũ kuona njĩra ya mũrorongo, amwe arĩmi nĩ mbeca maraheo na ũguo magacagũra atongoria arĩa matekũruta wĩra wega. Rĩu gĩthurano gĩkĩ mũndũ ũrĩa wabotana abotana nĩ ũndũ wa mbeca ciake, no ti kũthurwo na njĩra ya haki ĩrĩa yagĩrĩire. Ucio abotana nĩ ũndũ wa mbia ũrĩa itĩte mbeca. Ũmũthĩ arĩmi a thathaitĩ ya kahũa ya Mũtĩra magĩthurana marĩ na mwĩhoko atĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera nĩ makinya mũthia na rĩu mbeca nĩ igũkorwo igĩcoka mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti yo. Tũgĩthiĩ na mbere, wagi wa wĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũcũngĩrĩirie ahũri biacara thoko-inĩ ya Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru kũgarũra kĩoro kĩrĩa makĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru na gũgĩtua handũ ha mbeũ njĩthĩ arĩa makuaga mĩrigo thoko-inĩ ĩno na handũ ha kwĩmathĩra ũboco wao marĩ ta gĩkundi. Mbeũ njĩthĩ aya aingĩ ao arĩa meingĩranĩtie na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmateithĩrĩria gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Wanjeri wa Kariuki na riboti ĩno. Thoko-inĩ ya Gilgil, ũndũ ũrĩa ũhanĩkaga kaingĩ mathaa-inĩ ma kĩroko, na thutha-inĩ andũ aya magakorwo matarĩ na ũndũ wa gwĩka, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia.
Nĩ kumana na mbeũ njĩthĩ aya kwĩingĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ahũri biacara thoko-inĩ ĩno marehete hamwe mbeũ njĩthĩ aya na kũmoria maramate kĩoro gĩkĩ na kũrĩa marĩhagia nĩguo makamatha ũboco wao. Kĩoro gĩkĩ nĩ gũkũmateithia na kĩmaige wega, mahote gwĩkomborera tũnyũmba, mahote kwĩgũrĩra tũkuo na mahote gwĩka ũguo mareka, tondũ maraiga ona mangĩhota gũcanya mbeca icio makagũrĩra mũndũ ũmwe nduthi, makagũra tũturũrĩ, ona handũ ha gũkua indo na ng'ong'o no magũre tũturũrĩ magatũhota gũcabirisha indo cia thoko na tũturũrĩ. Koguo mangĩhota kuona mbeca ici rĩ, no cihote kũmateithia ona wenyewe na ithuĩ tũkene. Ahũri biacara ya makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ũgitĩri thoko-inĩ ĩno, kuona mbeũ njĩthĩ aya nĩo marĩramataga thoko ĩno. Tondũ twakira ũguo ta tũrĩ aciari nĩ tuonete kwĩna mawagi ma wĩra na tureka mũcemanio, na rĩrĩa tũrakirire tũrona nĩ wega twandĩke anake aitũ arĩa tũkoragwo nao gũkũ thoko, arĩa matũteithagĩrĩria mwena wa gũkua mĩrigo ona ũndũ ũngĩ na gũtũigĩra security. Mbeũ njĩthĩ aya makĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũmahotithia gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Kĩoro gĩkĩ twaheo nĩ gĩgũtũteithia ta mbeũ njĩthĩ ya no tũrĩ andũ aingĩ mũno na tũtirĩ mawĩra mangĩ no maya. Rĩu mangĩtũhe kĩoro gĩkĩ rĩ, o mũndũ rĩ gũtirĩ mũndũ atakũgunĩka na kĩndũ gĩkĩ. Oho makiuga nĩ mekũhota gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tũcokeirie aciari aitũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe wĩra ũcio maratũheire, tondũ rĩu thaa ici ũngĩrora nĩ tũraikara ũguo tũtarĩ na mawĩra, na mbeca icio cioka nĩ cigũtũteithia ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Arutwo a thukuru wa mũthingi wa Mũhĩto mwena wa Mũkũrũ-inĩ nĩ magunĩkĩte na kompyuta kuma kũrĩ bengi ya Absa. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo kwehereria ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa itehotete thabarĩ na ũhũthĩri wa kĩgĩna magĩthiĩ gwetha motungata maya thĩinĩ wa cyber. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo kwehereria ciana iria ciumĩte mĩciĩ itehotete thabarĩ ndaya, na ihinda-inĩ rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ morĩtio gũcokia makinya na thutha na gũteithia arutwo aya arĩa mathomagĩra kũu nĩguo kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo mathukuru-inĩ macio. Arũgamĩrĩri a bengi ya Absa maugĩte mĩbango ya kũheana kompyuta mathukuru-inĩ yambĩrĩirie thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩagũmĩra bũrũri. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ augĩte wabici yake nĩ gũtigĩrĩra mathukuru mothe ma Mũkũrũ-inĩ nĩ makinyĩrwo nĩ internet. Gũkũ Nyĩrĩ nĩ tũsapotete cukuru nyingĩ. Ĩno nĩ cukuru ya kerĩ Nyĩrĩ, but country ngima twĩna cukuru nyingĩ tũsapotete 63 schools so far. Oguo twamenyire gũthoma na kwandĩka, tũteithie angĩ a thutha arĩa marĩ kũ irathi-inĩ, arĩa marathoma na arĩa angĩ tũmateithie na twagĩrie kũrĩa twathomeire, na nĩkĩo in that spirit kwagĩria kũrĩa ndathomeire, kũrĩa ndambĩrĩirie, nĩkĩo njokete na thutha ngateithia, na no ngũgeria ũndũ ũngĩ wa gũteithĩria cukuru ĩno, na nĩ kuona andũ a mũciĩ aitũ mathomeire na aciari aitũ no kuo marĩ atongoria acio maragwetwo harĩa. Nĩ tũgũcoka ningĩ tũingĩre thĩinĩ wa digitization, tũingĩre thĩinĩ wa digitization ya macukuru maitũ nĩgetha tũhote kuona atĩ nĩ twama connect na wifi na fiber nĩgetha mothe makorwo makĩhota gũkorwo magĩthomithia ciana na digital. Koguo wona twarĩkia ĩno tũramĩta nĩ the physical, the hardware, twarĩkia hardware by December 2025, mbeca citũ cia CDF ciothe tũgacokia thĩinĩ wa mwena rĩu wa software nĩgetha ningĩ twambĩrĩrie program ĩngĩ nayo ĩgũthiĩ mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩkahakikisha nĩ twahota gũhotithia macukuru maitũ gũkorwo magĩthiĩ na maũndũ ma digital. Petition nĩ gũtũteithia mũno thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrĩ mbere itũ ona ciana citũ, nĩgetha ona ciana citũ ituĩke ICT gurus o marĩ thĩinĩ wa primary. Ndudu ya athuri ya kĩama kĩama kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ yeheranĩtie na kũrutwo kwa igongona rĩa kũruma na kũnongoreria mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina nĩ ũndũ wa ngũrani ciao cia kĩũteti na mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Igongona rĩrĩ rĩrĩkanĩte gũtabanĩrio kwa mũndũ mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Njora
Muthithi gicigo-ini kia Kigumo kuria athuri na atumia maroneka makiuraga nyũngũ. Athuri aya a ndundu ya kiama mokĩrĩire aria marutire igongona riu makiuga ni mugaru na mutugo na murutire wa magongona ma ndundu cia athuri amu matirutagwo ni atumia na magongona ta macio maya kumauma na thutha na hamwe na njiarwa ciao. Magatuĩka nĩ mekũruta igongona na ti athuri moĩkaine matiũĩkaine gũkũ mwaki-inĩ wakwa na gũtikũndũ moĩkaine area ĩno yothe. Makaruta wĩra wa kũraga nginya nyũngũ nginya Kenya na nginya kũraga nginya Kenya gĩa ũcũrũ na nginya Kenya kĩna maĩ. Magacoka magekĩra nongorio njũru mũno ĩrĩa marorongoragĩria mũirĩtu ũrĩa women rep witũ wa gũkũ gwitũ ũrĩa ithuĩ tũmũĩ wega na tũkamũmenya mũirĩtu ũcio ndegũndũ agĩkorwo naguo mwena ũkoniĩ athuri a kĩama na tũngĩgweta ũhoro wake ũru wake. Magacoka athuri acio magakorwo na atumia me hau na igongona ritũ rĩa athuri rĩakorwo na atumia. Magongona ma ũndũire witũ no twende kũrĩa atumia matige kũmaingĩrĩra tondũ nĩ magongona marathime na nĩ magongona marĩ njĩra ĩrĩa marutagwo nayo. Koguo rĩrĩa ti igongona mũndũ ũranyitirwo marie ndeto cia ũteti na nĩgetha atĩ mathiĩ marute wĩra wa kũruma women rep wa Mũrang'a. No ũrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda gũteithia mũthuri ũcio tũmwĩre atĩ ndagetĩkĩre rĩngĩ magongona ta mau marutĩrwo gwake tondũ aya gũkorwo nĩ mũciĩ wake araruma. Rĩrĩa kũraga nyũngũ amenye mũciĩ wake aroragĩra tondũ ona ũrĩa arakĩrwo arume ona ndamũĩ ndarĩ amuona na koguo ũguo tiguo magongona. O magongona igongona rĩ mũrutĩre warĩo. Ithuĩ ta kĩama thĩinĩ wa Mũrang'a kaunti tũtimoĩ na tũtinyitanĩire ona hanini. Ũcio nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ageciria no arĩre na rĩtwa rĩa mũndũ. Na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ũtongoria athuragwo nĩ Ngai na Ngai nowe ũngĩcoka kũhe andũ ũũgĩ wa hĩndĩ ĩngĩ yakinya gũikia kura. Tondũ mũndũ ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ ndangĩrumwo. Ũrĩa ekaga nĩ gweterera hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ mũkamĩra mũgacuka mĩtĩ. Aramu na nyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo rĩu marenda thirikari ĩtabanie ũthuthuria ũkoniĩ mateta ma certificate cia maigĩrĩra iria ciongererekete mũno ica-inĩ ikuhĩ. Maugĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ arĩa megwatĩire gĩthomo kũhĩtũkĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩthiĩte na mbere na gũkundera rĩrĩ tũrĩa nĩme maragunĩka na mawĩra maya mokĩte rĩrĩ. Thirikari yugĩte certificate ciothe cia aruti wĩra honge-inĩ cia mũingĩ nĩ cikwambĩrĩria gũthũrimwo. Tondũ thaa ici tũngĩrora CS aingĩ arĩa marandĩkĩtwo in different ministries, andũ aya matirĩ na experience na nĩkĩo bũrũri ũyũ ũkoretwo maũndũ magĩthiĩ thĩ, maũndũ taxes cigĩthiĩ igũrũ, maũndũ magakorwo magĩthiĩ igũrũ na andũ magakorwo ona youth na andũ othe magakorwo makihinyĩrĩrĩka mũno. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũki-contribute a lot na ũhoro wa economy ya thaa ici. Ũguo maũndũ marathiĩ na mbere. Tũrona andũ anini a youth makirakara ta Gen Z ũrĩa marabehave just the other day. Nĩ gũkorwo ciana ici nĩ ciathomire na sina maratathi original no matirĩ na mawĩra tondũ arĩa maraheo mawĩra nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa corruption. Ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhithĩka na gũkorwo no ũĩ ũngĩ mawabici-inĩ maya ma thirikari. Na tũngĩenda kwĩra thirikari ũũ nĩ wega korwo no gũkorwo na ũndũ mangĩka kurora ati certificate ici fake nĩ ciahota kweherio thĩinĩ wa market nĩguo andũ matige gũthũkia certificate iria ciana iria ikoretwo igĩthoma na iria ciĩna the real skill mahote gũkorwo nĩ marona mawĩra. Tondũ rĩmwe nĩ ũrĩa gũkoretwo gũthiĩ na mbere rĩu mũndũ aroka na certificate ĩtarĩ njega kana certificate ĩthondekeirwo na kũu oka aheo wĩra na certificate ĩyo ona wĩra ũcio ndangĩũhota. When someone studies for something, let's say for example education, you did a degree in education, you know what teachers need, you went for teaching practice, you have the practicals. So when you're put in charge of such a ministry, you know what it takes and you know how to run it because you are there once. So hiring people who don't have the background of that job makes it hard for them to understand how to run that ministry.
Haya, riboti iyo niyo yatutirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. Mohoro gitau tugagicokia ngatho ni unyitaniri waku no tugwithi na mbere na gukwenjera mangi maingi maria tugukorwo tugigutamburukiria wona cihanda thaa imwe thiini wa mohoro matura-ini na thiini wa mutamburuko wa mohoro thaa 3 cia hwaini kuria mugukorwo mukinyitanira na Kimani wa Ngunjiri. Tugakimwendithiria miaraho na miarahuko miega. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciĩko gĩa na muthenya muhoreru.